Mwĩ thayũ? Nĩ mũthenya ũngĩ twoka kũrung'a na kũrĩmĩra na kwenjera kĩrĩra gitũ kĩa ũndũire, na nĩ iciarĩro rĩa mwana wa mũgĩkũyũ, kĩu nĩkĩo tũkũhota kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria ndũkĩnyitanĩre nani kuma rĩu nginya rĩrĩa tũkarĩkia video, wĩtĩkĩre gũ subscribe, wĩtĩkĩre kũ like na gũ share. Thĩinĩ wa topic ya mũthenya wa ũmũthĩ ya iciarĩro rĩa mwana wa gĩkũyũ arĩ wa mwana, sorry, arĩ mwana wa kahĩĩ kana mwana wa kairĩtu na nĩwe karĩ kĩ. Nĩ tũkũmenya ũrĩa mwana ũcio arĩkagia gũciarwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ, tũmenye augagĩrwo ngemi cigana na ciugagwo nĩkĩ, na tũmenye tu mũtaratara wa iciarĩro rĩa mwana wa mũgĩkũyũ ũrĩa rĩatariĩ. Koguo mũigue mwĩ karibu, mũigue mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa Kenyan Diverse Culture, na ũhoro ũyũ twĩheanagĩra mwena-inĩ wa YouTube mũno mũno, no nĩ kũrĩ na channel nyingĩ mũno irahota kũramata na tũgakena na tũgacokia ngatho mũno nĩ kũmenya tũthiĩte tũcokete na kũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ. Aya, iciarĩro rĩa mwana wa gĩkũyũ rĩahanaga ta ũũ. Mũthikĩrĩria nĩ tugĩte atĩ mũgĩkũyũ ndatabanagia magongona erĩ hamwe. Gĩkũyũ mũhiki angĩarĩkagia wa gũtuĩka nĩ ova nda, rĩu rĩarĩ igongona mũgĩkũyũ kana nĩ ta nyũngũ yaigĩrĩrwo riko, ũrĩa atĩ riko rĩigĩrĩirwo kĩndũ ndũngĩhota kũruta ũigĩrĩre kĩndũ kĩngĩ. Na koguo mũhiki arĩkia kuova nda thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩothe rĩatuĩkaga rĩa gũtabanio o tiga mwana ũcio akarĩkia wa gũciarwo. Ũũ nĩ ta kuga atĩ mũndũ ta ũcio kwao gũtingĩthio rĩngĩ ta kũmenya ta kũthiĩ kuona kuona aciari, gũtingĩkwo igongona rĩgiĩ ũiti wa thakame kana magongona ma mũgĩkũyũ o mothe nginya mwana ũcio kana nginya kĩgongona kĩu kana ũmbi ũcio ũtarĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũhiki kana mũhiki arĩkia kuova nda kana conceiving, ĩngĩakoragwo ya mwana wa kahĩĩ, yaninaga mĩeri 9 na wa 10 nĩrĩo mũndũ atuĩkaga wa kuoboka kana gatagatĩ-inĩ kana mũthia-inĩ. Nayo nda ya kairĩtu yaninaga mĩeri 8, mweri wa 9 mwana akarĩkia gũciarwo. Haya, na tuonaga thĩinĩ wa gatĩna kau kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũthomaga nĩ gũkoragwo na mogarũrũku mũno thĩinĩ wa mũndũ, tondũ nĩ kĩndũ kĩ thĩinĩ waku, kĩndũ kĩerũ kĩ thĩinĩ waku, kĩrombĩka na ta ũrĩa tũĩ defensive mechanism ya mwĩrĩ wa mũndũ ta ũrĩa Mwene Nyaga aũmbĩte atĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩingĩra thĩinĩ waku, mwĩrĩ nĩ ũhotaga kũ react. Koguo nĩkĩo tuonaga rĩngĩ mũndũ ena ena atuĩkĩte wa kũgĩa na maũndũ ta symptoms ta cia rĩngĩ gũtahĩka, tũũndũ ta tũu nĩ one of the ways ya mwĩrĩ gũkorwo atĩ nĩ wa realize kana mwĩrĩ nĩ warĩkia kũgutũra kwĩna kĩndũ kana kwĩna foreign materials kana kwĩna kĩndũ foreign thĩinĩ wa mwĩrĩ. So maũndũ ta acio maumanaga na nĩ ta mwĩrĩ ũra react. Aya, tuma hau, Rĩrĩa mũtumia kana rĩrĩa mũtumia akubĩrĩria wa gũtuĩka wa kuoboka, Gĩkũyũ-inĩ mũthuri ndathiaga ũgeni-inĩ wa kũraya, kũndũ rĩngĩ ekũnina matukũ maingĩ angĩgatuĩka wa gũcoka na mũciĩ. Tondũ rĩngĩ mũtumia no atuĩke wa kũnyitĩka na age wa kũmwĩtanĩra, na rĩngĩ nĩ mũciarithania kana matukũ-inĩ macio arĩ midwife. Ti ta rĩu tũkoragwo na modern technology atĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ta ĩyo, nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ abanyũkagio thibitarĩ na ũgatuĩka wa gũtangĩkĩrwo, so unlike nowadays tene gwetagwo midwife. So mũthuri aikaraga mũciĩ mũgeterera nginya mũthenya wa kuoboka wakinya, na mũtumia angĩarũmagwo amwĩtagĩra mũciarithania. So the moment mũtumia akinyĩrĩra bau, so mũthuri nĩ woyaga mawĩra ma mũciĩ ta gũtua mĩrĩo na kũrĩithia na mawĩra maingĩ mũno ma mũciĩ agĩtuĩke wa gũteithĩrĩria, tondũ nĩ ndangĩgĩcoka mũtumia rĩrĩa e rũtĩ-inĩ ndangĩtuĩka wa kũhotanĩria mawĩra ta macio. So mũciarithania nake akoragwo abana atĩa? Mũciarithania akoragwo e mũtumia mũkũrũ ũtuĩte maciara kana mũtumia ũrĩkĩtie gũciara, nĩ ũndũ nĩwe ũtangĩbota rĩngĩ gũkorwo akĩgwatia mwana ũrĩa thahu. Thahu umanaga na kĩ? Mũtumia ũtuĩte maciara rĩ, ndangĩagwatirie mwana ũyũ thahu nĩ tondũ ndacokaga kuonana nake nĩ arũme. Koguo bau nĩbo mũno mũno thahu wa kĩgongona kana thahu bau nĩbo umaga, that is. Wa kerĩ athuragwo mũtumia ũtuĩte maciara nĩ tondũ nĩ mũndũ wĩna ũbacĩrĩri kana nĩ mũndũ wĩna ũreka maũndũ make na njĩra ĩgwete, na njĩra yani njĩra tu mboreru. She's doing in an orderly way, she's not in a haste, she's so calm, so ndangĩtuĩka wa kũgũithia mwana thĩ. Na nĩ tondũ atĩ Gĩkũyũ-inĩ mwana angĩagwaga oyagwo na ng'ondu. Rĩu koguo mũtumia ũcio nĩ ekaga ũndũ ũcio na ũbacĩrĩru na akarĩkia kũmenya atĩ mwana ũcio ndabatiĩ gũkorwo agĩka atĩ akĩgwa thĩ. So ũndũ ũcio wothe kana ga process kau kathira, mũciarithania nĩ ethambaga moko na acokaga akauma bau akaiga ndarwa kwerũ-inĩ, gaturi-inĩ. Gaturi gakoragwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũtumia na nĩkuo aigaga indo ciake cia bata. Na magũrũ-inĩ ma ũrĩrĩ wa mũtumia, kũu nĩkuo mũtumia atuĩkaga wa kuobokera. Mũtumia agĩagĩra mwana gaturi-inĩ kana the most secretive place ya nyũmba ya mũgĩkũyũ kana nyũmba ya mũtumia mũgĩkũyũ yakoragwo gaturi-inĩ. Kũu nĩkuo mũtumia mũgĩkũyũ aciaragĩra. Gĩkũyũ-inĩ nĩ metĩkĩtie atĩ atumia anyinyi matiabatiĩ gũkorwo magĩciarithania nĩ ũndũ bado kĩgongona kĩao kana matitiganĩte na kĩgongona kĩa ũrĩrĩ. So bado mangĩtuĩka ma gũciarithia mwana ũrĩa, mwana ũrĩa nĩ mũgĩkũyũ etĩkĩtie nĩ anyitagwo nĩ thahu. No kũngĩakoragwo rĩngĩ na emergency kana kuoneke yani gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ moyaga kanya kau. Na gakenge karĩkia kũmonyokio ta ũrĩa mũthikĩrĩria tũĩ atĩ mũgĩkũyũ etĩkĩtie mũtumia mũgĩkũyũ ndabatiĩ gũikio kabiũ. Amu kĩrĩa gĩikagio kabiũ thĩinĩ wa gĩkũyũ nĩ mbũri. So gũtirĩ ũndũ ũngĩokaga mũtumia mũgĩkũyũ a replace atuĩke wa kĩgongona. The moment ikio kabiũ nĩ ta kĩgongona kana nĩ igongona mũreka. So Gĩkũyũ ndetĩkĩtie CS, Cesarean section. Etĩkĩtie na kũmonyora twana. So the moment mwana arĩkia kũmonyokio, atumia nĩ makoragwo around kana marĩ hakuhĩ, magĩtuĩka ma gũkena mũno nĩ ũndũ nĩ kwagĩa na plus one kana nĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ mwerũ warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa rũirigo rwao. Nake mũthuri ihinda-inĩ ta rĩu akoragwo thingira etereire kũmenya ũrĩa gũkũthiĩ. Na aigua rĩngĩ ngemi ciaugwo nĩ aumaga akathiĩ akoria kwabana atĩa, na nĩ arĩkagia wa gũtuĩka wa kwĩrwo maumĩrĩra ũrĩa kwathiĩ. So mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ũcio nĩguo mũthia wa video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩkia kũmenya the order of things kana mũtaratara wa maũndũ marĩa mabanĩkaga thĩinĩ wa gũciarithia kana iciarĩro rĩa mwana wa mũgĩkũyũ, na twakinya gakenge nĩ goka na ithe nĩ athiĩ na ũria nerwo. Rĩu tũgĩcemania mũthenya ũcio ũngĩ thĩinĩ wa video ĩngĩ tũkĩmenye arĩkia kũmenya ekaga atĩa na ngemi ciakoragwo ina mũtaratara ũbana atĩa. Ndĩmwĩre nĩ thengiũ nĩ kũnyitanĩra na niĩ na gũthiĩ ona mbere na gũ support channel ya Kenyan Diverse Culture. Thiĩi mũkĩranaga tũmenyithanie tũmenyithanie nginya tũtuĩke a kũmenya kĩrĩra gitũ, tondũ kĩu nokĩo gĩatũire maithe maitũ na nĩkĩo kĩmatũirie. Coke kũu Ngai witũ endaga tũcoke nginya tũmũtũrĩre thayũ, thayũ nyũmba itũ.